Ndereti ĩgiĩ ũrĩa haro ya ungumania ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ no ĩrathiĩ na mbere rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩĩta atĩ arĩa megũkuruhanio na ngukumio nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na sisi kama Jubilee hatutamzuia mtu yeyote, mtu yeyote ambaye anafanya kazi katika serikali ya Jubilee. Kama wewe umeambiwa ya kwamba umepoteza pesa za umma, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Makinya macio makĩoywo, Ruto aroria honge ciothe iria inyitaga itemi haro-inĩ ya ungumania citigetigĩre na cirute wĩra hatarĩ kwenderera ũ kana ũ. Every institution from the DPP to the EACC to the Directorate of Criminal Investigation to take appropriate measures and to make sure that they do their work without interference from any political party or from anybody. Mĩario ya Ruto nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Meru arĩa moigĩte atĩ nĩ mamakĩtio nĩ ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti itiganĩte. I tell you, the greatest corruption is in Meru County. 1.4 million Kenya shillings. Na hiyo imprest ilinunua uniform ya PNU. Ile ndio mliona ikitembeza watu hapa Meru town. Nyinyi as good citizens of this country, you have a cardinal responsibility ya kuchunga pesa hizi ili zikifika hapa sio siwe ni pesa za kukomboa ndege, siwe ni pesa za kufanya biashara ambaye ni ya sigalame. Nake ũrĩa ũrarũĩra gĩturwa kĩa ngavana wa Nairobi Peter Kenneth no aroria thirikari ĩtigĩrĩre aungumania othe nĩ moerwo makinya. Tunataka kuona mkono mrefu wa serikali ukikamata wale ambao wanafanya ufisadi katika nchi yetu. Ateti arĩa manyitaga mbaru thirikari na mũng'ethanĩro nĩ makoretwo magĩikanĩria mĩario nĩ ũndũ wa ũrĩa haro ya ungumania ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere o mwena ũkĩnyũrũria ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotĩra Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.